kurio ri murata uyu no wega yes tukonde kurio ke kotangerio ndu ina kurio ri atiriri nwe ne thacigana nende twaingira tutininite ndeka ithano rutio mundu tukona no kurio mundu ni kihenjo mundu ni kihenjo na ndekio rageria kurehe tari itherũ ndikenda mundu ati gathaia hau ati kiki mundu ni kihenjo maundu maria tutoborete ri nie no nyanjie kuga ati tutigukorwo twi nawe we ungiuria ngiuga mundu no kihiki nireka ngwero na ingithi kuona ingitwarwo nginya ku ndamera ngoro kanyua cigatire gutira guthi na mbere no roigire gacuka gagioka nako gatiri kanyamu kahu kehumbira uguo tondu riri gwakwa ni ndi mburi na ikire nguo no na ithio muthe ndikire yoni uguo njaru muthe ukire cionjo riu na gwetekera kunjigua uria ndakwira ukire mundu wakwa niguo tukahota gucanjamuka tukaringa wira thogora inakuo ri ndikurandi wega ndikurandi wega githakiega no haha ni ndirathua no ngugutariria uri hari uria ndirekire ndikurandi wega ndarandi wega ri ndirakora mundu ugwitwo Johnson haria kianda niguo cio kapikapu-ini kuburu kakara kuburu henda gutiri kabura gekura no kaheho in fact na tukinya tigane mato maragandite turanjirie ni gathano ni gathano kou magathano ri mbere turari wa gatandatu gwitagwa gathano riu turoka gathano kou magathano tuguthimworia nyoni mweri wena kou mweri nyoni tuthi mweri wa kenda witagwo mugetho wa keri riu ndithinge gutwarariria Now, yes, sleep tight. Urada aiko mimi. Na moiki wa cukuru. Tehana. Ruga ya kire ya ruto wa campus. Ndo niguo njigua gukirwo. Urandikirwo sleep tight. Sleep tight. Ngire beika. Kuwa ukome wihete hinya. Na we gutu. Tangu ikiruga mwaki. Ati kungigwa kandu na kuje niguo ta kuhiuka. Sleep tight. Gukira. Nani ucio? Ngai ni mwagiriru. Thaa 11. Chicken guikiria bebe. Chicken bebe. Open chicken goats okay. Cows okay. Ono tuka nyau. Oimera. Ndamera twike atia? Ndikukura. Kwaru. Ndungikura. Iyo kireta gym. Ndikebwire. Rucine rauga kire gym. Ngigeithagia andu makiuma gutwara iria. Muriega. Gutire na uru. Riu njikarete uguo ri. Haha mbuthe njikarete uguo ri. Getha ndo ikurukania ri. Ndeigua ndaguthwo haha mutwe. Pa. Kuranike kia ngutha ri. Ino ngathiti. Haki hinya. Ni tondu rariri. Ndiraga guthoma ngathiti. Na uhoro nyite ku. Mundu nguthire ni kiriha. Angutha nayo. Nyita ngathiti. Tiria ha. Pa. Ni guthoma. Kuhingura ihenya. Kamera hingure ta ha page ya mbere ri. Uhuritwo mbica arugamite. Uri mundu muthuri ugwitwo wa guku Kiambu constituency witagwo Jude Jomo eno mbica huritwo haha mandiko mandikitwo haha ati ngari na ithia akahora muno ciongererwo speed na kamura-ini ga 16 ri kungihotekeka ni ciumbuke igera matuino barabara cieko arauga ngari na jamu kwahoteka kare ngari ikatoro ongone na mundu igathi 130 ngai eno ngia matatu ri yongerwo nginya igathi nginya ta igana rimwe tondu andu ni maracererwo munjarajara ucio ni aratwara kuria bunge munjarajara ucio watwikire munjarajara ni gutwarwo bunge ni ndakiuga reka ndutire ngari ore nditumioneru Kiambu road rucini yongete yombokete ugorwo tadaku tugioka kana twendi ni jamu ngwiciria mwecimi wa amba kwaria uhoro wa ngwiciria arabandire na ngari speed acoke athire na bara ndu ndakura kigeraga munjarajara ucio ni aratwarwo Kiambu road ni tondu ni kurigwa rakigera ku munjarajara ucio watwarwo bunge ri nitukirwo ni atia tondu kamweni ga 16 niguo ni turacererwo tugithie ku andu ni maracererwo magithii kwina mawira ni gucoka hange Ebuju boja le murata wakwa ri. No munjarajara kio thina be. Na kakwira. Mie na ni ucio ndamane ngathiti henye.
Joji jokita goka kurandi haha uguo ri atire ukaingia ha niguo ngore mboca kanyira ha tukerangi uguo ri ndahurwo thimu ngatheti ni yongererwo haya ngatheti ni yongererwo ngatheti ni yongererwo ati mheshimiwa wetagwo Senator Engineer Ephraim Maina ni akuingirite ni ahena mariboti na ngatheti mongera na benjo auga Samata o mwaka gukua mundu mwe na nuthu now wenda ikoroka muhari wa 29 hakande kwa wega ta wega fara ira irakwo njega cirakwo cia gutwara ndu motari tondu ni maranega ni gukubio nakadeti kauga kadeti ya hori to bijaga muhari aya kui tebeka gondori uri kauga mundu wothe ni temperature cia muingi ekirokanga ndinakerekia ngatheti yothe nĩ ngũthiĩ ngĩkogea ũhoro tũgĩthiaga